Ati hindi no riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragĩa na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Reke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ. Ũmũthĩ ndĩrimũ thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Haha nĩ Delview ũkĩte kũingĩra na njĩra ĩno ya Thika Greens. Hau nĩho tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩendia kwaria maingĩ megiĩ ũrĩmi wa njũkĩ. Njũkĩ rĩ, otigania gũkorwo ĩgĩtũnengera kĩndũ gĩgwĩtwo ũkĩ-rĩ, he indo ingĩ nyingĩ mũno iria cikoragwo cikiuma thĩinĩ wa njũkĩ ĩrĩa. Na haha nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio wega nĩ bwana Steve ũrĩa ũhĩgĩrĩire wega ũndũ wĩgĩmaine na ũrĩithia na ũkũria wa njũkĩ. We ndũkahutie mũtambo ũcio, arĩa othe manerirĩria kũmenya hihi njũkĩ-rĩ no ĩgũthece no ũngĩthecwo nĩ njũkĩ nĩ atĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nĩ gĩka. Na tondũ tũtietinda haha cai na karara, reke tũingĩre gũkũ tũmenye atĩrĩrĩ, njũkĩ tũkũmĩrĩma na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tũingĩre gũkũ twambĩrĩrie kũrĩma. Atĩ hĩndĩ no riũa na mweri itirĩ na ũtheri. Twaririe ũkaruthiĩ tũkarĩme. Jambo bwana Steve. Horo wako. Wewe bio. Habari zenu? Mko chonjo? Kazi ndio mnachapa. Tuendelee. Tuthongio haha ũguo. Nigetha wambe ũgeithie mwĩroreri no twire rĩtwa rĩaku no twire haha tũrũgamĩte nĩ ha. Okay. Yeah, good. Asante sana. Niĩ njĩtagwo Kĩmani Kaboyo. Yes. Steve. Gũkũ twĩ Bellafarm. Yes. Haha opposite Thika Greens phase 1. Barabara ĩno ya gũthiĩ Kandara. Rĩu tũrũgamĩte nĩ workshop. Tondũ workshop rĩu nĩ ya gũthondeka mĩatũ, gũthondeka wax, nĩgetha tũgekĩra wax ĩyo frame-inĩ. Frame nĩ ĩno. Ĩno nĩ ĩtagwo frame. Na rĩu frame ĩno ti complete. No nginya ĩrĩkĩrwo wax haha. Rĩu wĩra ũcio nĩguo tũraruta haha wa gwĩkĩra wax frame-inĩ tũtũ. Wax ĩkagĩrwo nĩ ũndũ wa indo igĩrĩ. Kĩmiti. Kahĩa nĩ riũa-rĩ nĩ kagucagĩrĩria njũkĩ to gekũnunga ũkĩ. Wa kerĩ, twathondeka wax twekĩra haha-rĩ nĩ yonagia njũkĩ ũrĩa ũrenda ĩtumanĩrĩrie magua mayo. Wĩra ũyũ wambĩrĩria atĩa? Hihi ũũ nĩguo ũthomeire? Hihi thabarĩ yaku ya kũingĩra thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa njũkĩ-rĩ woka kũingĩra naguo atĩa? Kũrĩithia njũkĩ tiguo ndathomeire, tondũ thĩinĩ wa mathomo makwa ma university ndathomeire kĩndũ gĩtagwo civil engineering. Civil engineering. Yes. Na ngĩrĩkia 2010. Yes. Ngĩcoka practice mĩaka 5. Okay. Nda practice mĩaka 5-rĩ ngĩigua rĩu o ta andũ arĩa angĩ mũndũ nĩendaga kabiacara kangĩ. Ũguo ngĩciria mũno na ngĩona ũrĩmi wa njũkĩ mũndũ mwandĩke no ahote kũrĩma njũkĩ wega mũno comfortably, tondũ itirenda mũndũ wa wĩra, itirĩ veterinary, itirĩ mũndũ wa gũtuĩra mahuti atĩ nĩ igũkamwo. So it is a very comfortable job. Mũndũ o wothe egwĩka harĩ at comfort ya mawĩra marĩa ona angĩkorwo no mũndũ wa gũcabirwo na pilot no menya ndagagĩkorwo gũkũ mathaa maingĩ no nĩ kamĩatũ yake bas. Kwĩ mĩatũ ĩrĩa ya tene ĩrĩa yathondekagwo ĩkahana tarĩ kĩrima. Kwĩ mĩatũ njiguaga nginya nĩ irima ũkenja nyũmba irima rĩkathondekwo rĩkerwo no mwatũ. Kwĩ mĩatũ ĩno wĩrĩa mĩraihu tũtarĩrie aina ya mĩatũ ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa Bellafarm. Mũthemba wa mbere nĩ ĩrĩa yarĩ ya athuri arĩa a tene, ĩrĩa yarĩ ya kwehwo log hive, gĩthũngũ ĩtagwo log hive. Na mwatũ ũcio utafiti kana maũndũ marĩa magundũrĩtwo nĩ atĩ ndũrĩ products nyingĩ ũngĩhota kũgetha kuma mwatũ-inĩ ũcio. So it had a limitation ya products. Wa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũragetha mwatũ ũyũ-rĩ ũthũkagia mana ũgathũkia magua ũkinyĩrĩte ũkĩ. Ũguo kĩrĩa gĩgwĩka-rĩ, period ya gũthondeka ũkĩ rĩngĩ-rĩ nĩ gũtake another period of almost 1 year nĩgetha ciambĩrĩrie ningĩ gũthondeka magua mangĩ mana nĩgetha ciambĩrĩrie gwĩkĩra ũkĩ. The second type of beehive kana mũthemba ũngĩ wa mwatũ nĩ ĩno ya kĩrĩa KTBH, Kenya Top Bar Hive. Ĩno hana tarĩ triangle. Mwatũ ũcio naguo wa design-irwo gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ya gain a lot of popularity. Though o naguo tiga rĩu nĩ hĩndĩ tũrekĩra excluder-rĩ warĩ na advantage ĩmwe igũrũ wa ũcio ũngĩ wa ĩrĩa ya round, tondũ rĩu ũyũ wahingũra haha igũrũ-rĩ nĩ ũkũgetha ũkĩ kuma na thutha ũtekũhutia mwena wa na mbere. The third type nĩyo modern ĩtagwo Langstroth. Nĩ ĩno ya box ĩna brooder na super. Rĩu brooder-rĩ kwĩna mana, queen na
na irio cia njũkĩ no igũrũ rĩ nĩ thito na thito ĩyo rĩ nĩ ũkĩcigaga ũguo rĩu ĩno wahingũra rĩ kũrĩa thĩ ndũkũhutania na kuona ndũkũhutia ona ndũkũhingũria tiga haha igũrũ ũkĩhingũria ũkĩgetha ũkĩ waku ũguo ĩkoneka ĩno Langstroth without interfering na colony ĩrĩa ĩkũrĩa thĩ you only do cycles cia ũkĩ not for the entire colony ndũkanyihia cycles cia entire colony mwatũ ũrĩa wa mbere ũyũ wa kerĩ interference ũyũ wa gatatũ you only deal with cycles of honey mũtĩ o wothe no wake mwatũ kana hihi nĩ harĩ specific mĩtĩ ĩrĩa tũngiuga nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩaka mwatũ kĩrĩa kĩna bata thĩinĩ wa mũtĩ o wothe ũrĩa ũkũhũthĩra wa mbere ũkorwo wĩ moisture content ya rũbaũ rũrũ rũkorwo rwĩ less than 13% tondũ above 13 waingĩra harĩa mwatũ-inĩ nĩ handũ wakunĩka nĩ ũgumaga na waguma mwatũ ũcio ndũngĩtonia kĩndũ tuona rũbaũ rũu nĩ rũniaru wega rĩ rĩu nĩguo twatũraga kĩ tũbaũ tũtũ ũgatũra tũbaũ tũtũ frame gaka gathĩ gaka ka mwena na gaka ka igũrũ gaka nĩ ka side bar ka bottom na ga top rĩu ino tũka assemble assemble rĩ mĩatũ ĩno tũrathondeka rĩu thaa ici rĩ ndĩrekĩrwo kabati harĩa thĩinĩ ya go space ĩra space wo nĩ kanyamũ gaka self spacing bar na nĩ ngũkwĩra advantage igua rĩa ũkĩ rĩ igua rĩa njũkĩ rĩ rĩkorwo rĩ 32 mm kwarama igua rĩu rĩ 32 mm rĩ nĩyo ĩno ũguo rĩa kũrĩ 32 mm rĩ ũngĩkorwo haha ũkĩrĩtie rĩ tũnyamũ tũtũ nĩ ũtũkũnyihia thĩinĩ wa mwatũ waku tũkorwo twĩ less than 10 tũkorwo twĩ less than 10 rĩ nĩ wanyihia production ũngĩrora hĩndĩ ya tene mwatũ wacuragio ũguo na mwatũ ndwahumbĩragwo no rĩu ndĩrona twakĩte na tũkahumbĩra nginya na mabati nĩ njĩra njega na nĩkĩ twahumbĩra nĩkĩ twakorwo tondũ wa indo igĩrĩ ũmenye rĩu we are even empowering our women mũtumia ndarĩ haica mũtĩ igũrũ no nyita women empowerment rĩu tũigĩrĩra mwatũ witũ haha ũguo stand-inĩ ta ĩno rĩ rĩu onake ekĩra nguo icio rĩ ndegũhaica mũtĩ egũka arute ikunĩko arore mĩatũ arore njũkĩ agethe na acoke aumagare nikĩo tũtikĩragia futi ithatũ stand rĩu waigĩrĩra mwatũ rĩ rĩu ona mũtumia ona mwana above 18 years mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩgetha mwatũ ũrĩkũ mwatũ ũcio thĩinĩ wa mwatũ ũyũ rĩ tũgĩkua ta njũkĩ ta cigana ũguo na hihi tũkũgetha maita maigana thĩinĩ wa mwaka rĩ mwatũ ũrĩa yarĩ ya tene rĩ yagethagwo rita rĩmwe na ti kĩmera kwaga nĩ tondũ nĩ tũthũkirie magua no ĩno ya kĩrĩu ciaingĩra mwanĩka ũmũthĩ njũkĩ nĩ ciaingĩra ũmũthĩ kuma hau mĩeri 3 kanena nĩ ũkũgetha igetha rĩaku rĩa mbere ũguo mwaka mĩatũ ĩno modern ĩno twĩnayo nĩ moka maita maigana merĩ no gũcenjirie kĩmera no imera cia mahũa nĩ cigana kĩa njahĩ na kĩu kĩngĩ gĩkorwo gĩakĩ nĩ igĩrĩ imera cia gĩkũyũ nĩ igĩrĩ he kĩa njahĩ ranga nĩngũtigĩrĩra nĩ ndorĩrĩria kĩu kĩngĩ kĩgoci wa imeri kũrĩa mwena wa Naivasha ũtigĩrĩre nĩ wanjĩra imera nĩ cigana nĩ nderwo kĩmera kĩmwe nĩ kĩa njahĩ kĩu kĩngĩ mwĩre kĩgoci wa imeri harĩa rĩ atigĩrĩre nĩ anjĩra kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ gĩakĩ rĩu rĩ ugire thĩinĩ wa mwatũ ũyũ rĩ ũrutagwo product cigana kenda gĩtĩrĩra product nĩ kenda iria ciumaga na hau nĩho ngwenda tũingĩre ngwĩrire ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩrikĩru ũhoro wĩgĩmaine na njũkĩ we ũtũrĩte ũrĩtie njũkĩ nĩkĩ kĩngĩ tũngĩhota kũgetha na tũrute hau ndĩrenda twambe tũingĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na ũmwe warĩa mokĩte gũcera gũkũ nĩgetha mahote gũteithĩka ndũkahutie mũtambo ũcio thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu rĩ tũragĩcoka nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ na kĩ gĩkoragwo gĩkiuma thĩinĩ wa njũkĩ